wa matora nitugukwirite kuma orucini ati ithaini riri tugutonya wodi etagwo Biri iri thiini wa county ya Murang'a na etongoragio ni Mheshimiwa Bernard Roiro niwe muthure arita MCA itura riri na mwiroreri ne joni uraririkana tukimuramura magatheti ne twaigwa ati MCAs a county ya Murang'a MCAs a county ya Nyandarua niyo namba 2 hari kurutira muingi wira bururi mugima na bemwe ni MCAs a Kuria Nyeri. MCA Nyeri, pongezi mingi, congratulations. Ni uthuthuria wiketwo ni andu mekwa kagitio urona ni ati ni muratangikira andu anyu na njira njega. Mutongoria Bernard Roiro kuma Biri Ward Geithe karucine na karibu sana Inooro TV. We mwega? Ndi mwega muno. Ne wega uguo. Na thengio Kamau. Ni undu wa mweke uyu. Twabe enjoy mweke uyu muno kugeithia mwiroreri witu. Hinda tuko tukinyitana nake. Na makiria moguo ona mukari wa Biri mugeithie rucine na ndimucokerie ngatho tondu ni rwendo rwake rutumite tukinye aha na ndagitumo kwanja Kamau na ngeithi nyingi muno ni andu a Biri nyona ni ndakena ni kumenya andu a Biri ni makwendete muno ona manjira ngugeithie na meiga no mende muthenya umwe utuike wa gucera Biri nigetha tuharanirie hamwe na umatuike wa kumenya. Asante ngai atuhe mahinda macio no twicera itatwire atiriri ni undu wa mundu to tondu Inooro rirerorerwo bururi mugima na nja ya bururi Biri niku mundu wa Murang'a niku Biri Ward thiini wa Murang'a County na thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiharu na njira nguhi wi Murang'a town ni hari handu hetagwo Mukuyu mwena umwe wa Mukuyu ni Biri ikarigiciria Murang'a town ihanite terigiciria Murang'a town tondu kwina Biri mwena wa rugongo kwina kundu kwi Biri ya mwena wa kianda kundu gwitagwo Kambirwa igacoka igathie nginya hari hakuhi na Sagana town utanaringa ruwi rwa Thagana iyo yothe ni Biri na koguo mundu angenda gukorwo agicera ku karibu sana ni mucie na ni andu ega andu me ngoro njega na kuu nikuo tugikaraga uguo tugioka Murang'a town ri ukiingira ru Murang'a town he mwena worio na he mwena wa umotho. Murang'a town umite mwena uriku hindi tumeta na Nairobi umite na Nairobi mwena wa umotho umite ukiingira Murang'a town wakinya kuma Mukuyu mwena wa ku umotho kundu gwitagwo Maragi wambati uguo wothe kuu ni Biri no ona mwena wa urio kwina Biri no ni ukwamba hau ni town na hau kianda kidogo ugacoka Biri ringi tondu ihanite kaithiurukiirie Murang'a town uguo. Nice. Riu andu aku ni kimekaga nigetha makihota gutwarithia uturo wao na mbere. Ijuga na njira nene thiini wa Biri twina arimi na ni turi na arimi ringi kuringana na icigo ngurani cia Biri ni kuri na mwena umwe wina urimi wa irio cia kawaida na ringi na urimi wa mahiu wa ng'ombe na indo ta icio na ni kuri na gicigo kingi gia mwena wa kuria kumireru hanini kuria turarima maembe ni kurarimo muhia ni uri urehetwo ni county government na indo ici ciothe nicio ona county government ikoretwo igifocus nacio muno kumenya ati ni kuri na murimi wa iria tukaheana subsidy tukamenya ni kuri na murimi wa maembe thiini wa Biri tukaheana subsidy na ringi ni gukiririu nginya na urimi ucio wa kindu gigwitwo muhia nigetha o murimi ucio witu tuhote kumuhe mweke wa kwinyitirira na gwikoria wega. Andu ni marekira mbeca muhuko andu ni marekira mbeca muhuko ona ijuga uthamire kuo uke Biri nigetha maundu maya ngikwira uhote kumamenya na umenye ni mane mauma ni turi taru thiini wa program ya iria the county government ni rina mubango wa gutigira murimi wothe wa iria endia lita county government ni racoka muhuko ikamuikiriria na ciringi 3 iguru ria iria we agurirwo ni muguri wa iria oko ni murimi wa maembe nake tugathi tugetha thoko thiini wa kambuni iria cikiri guku thiini wa bururi ati murimi uria tugatigirira ni aragurirwo amenya taru na hau mbere na we ni uyi hindi ya kimera kia maembe ni ukoraga maembe maragurwo tari gute ugakora nginya maembe ni morire marorira ku na koguo ithuĩ twita county government tongoretio ni governor witu Irungu wa Kang'ata tugatigirira ni tukwenda kuruta murigo ucio wa guthuka kwa maembe kuma murigo-ini wa murimi ucio tugetha thoko tugatigira murimi ucio ni agurirwo maembe mau na mbeca njega tuiguite kundu maembe maragurwo na kilo
no kaigua kiro ni rathi hakuhe o ciringi 20 ona murimi ucio egukihota kwirugamirira na thie wega. Aya nĩ ndio murimi ucio na mũikari ucio wa Bill Ward nĩ egũkorwo agĩtũma kĩũria kana mawoni make kwĩ namba itu SMS ĩrĩa nĩ 22488. Na by the way, congratulations bana Ndĩrũirũ kuma Bill Ward tondũ mwĩ namba 2 MCS thĩinĩ wa Kenya arĩa mũrarutĩra andũ wĩra. Thank you. Ũngiuga mũkinyĩtie hau nĩkĩ? Wa mbere ingiuga muno makiria wa mbere ni hinya wa Ngai uria tukinyitie hau tondu niwe tuhete ohoti wa gutungatira andu aitu. Wa keri tuhete ohoti wa gutungatira andu aitu. Wa keri ona ni undu wa nginya mahoya ma andu aitu tugakorwo ati thiini witu ni kuri na wirutiri tondu Kamau ngwire hindi ria Ngai egukinya mundu haha ti hinya wa mundu na koguo ni wega ona ugiukira ona umuthi ngiukira ona rucio ngiukira ngaririkana mundu uria wanginyiria haha ngaririkana andu abiri aria mathurire gavana witu akahota kuririkana andu aria mamuthurire nigetha ati ugiukira ri tondu ni wametire na majegwitika nawe ugokiraga wina uigiririki ucio wa kumahangira koguo ngiuga wa mbere ni undu wa Ngai gutwe hinya na ithuĩ tukoya uigĩrĩrĩki ucio Ngai atuhete na andu aitu aria matuthurira matuhete na undu ungi hihi ingiuga twita Murang'a County utuhete ringi uhoti wa ukinya hau ni gukorwo na ngwatanĩro njega turi atongoria okorwo ni thiwa ma MCA twaikara na governor witu turi aguthikaniriria na ithuĩ Ngai agatuhe governor nake governor othikagiriria ati twaikara nake thi ndina woni wakwa ni ekuthikiriria na koguo ugakora Murang'a ndukuigua bara na ni no ngwire ndukamieterere tondu turi andu athayo na ni twikaraga tugicenjanagia meciria hindi iria kwaga bara na ni nguririkana wega ona tugithurwo na tugika siasa andu aitu ni matwiraga mwathi kuria tutikwenda mukoro tari haro na koguo ithuĩ twita Murang'a County twikarite wega governor witu twikara nake wega tugacenjania meciria na koguo tukahota gutungatira andu aitu wega na ni no njuge kiu ni kindu kimwe njui gitwithiriirie muno ati nginya thiini wa bururi wothe nutirerwo ni ithuĩ namba 2 thiini wa urutire wa wira twita ma MCA ona governor wa nyumo Mwairũ Ng'ata ebere muno ona karari thiini wa mawoni macio maraheanĩtwo ari umwe wa ma governors maria mararuta wira wega thiini wa bururi wa Kenya. Ngoria ri tondu ni ate mureka wa mwanya ingicoka ngutare taru kwi mundu ringi he mundu waigua ati umuthi governor ringi ni wa Irongo wa Kang'ata ni arakirikana ni governor umwe wale marutite wira muno no ni no nyende gucoka thutha hanini ngwire uria ajikorwo ni hindi waigua ndu tocio ugicoka na thutha ni ugukora ni kuri hindi Murang'a County hindi ya devolution conference iraheirwo ngerenwa ya county imwe iria yari njega muno kuruta mawira maria ithuritwo irute na koguo gukorwo mundu ni arekana county itu kana governor itu ni arero ria mbere ria keri ria gatatu ni kuga hena undu wa uma tondu wahota kuheo ngerenwa rimwe mundu one tokorwo tiguo no hindira waheo ria mbere waheo ria keri waheo ria gatatu irenda kuonania nima hena undu no raheo ni andu tofauti na mahinda tofauti na ni undu wa itumi tofauti irenda kuonania na nima hena undu wa mwanya koguo ingiuga muno ni gukorwo ona togoretio ni governor onake ni ari na rwendi ucio wa gutungatira nyitorwo ni ndimoi ni mundu mwirutiri kiroko ukumukara ni okirire tene athina ake agatigirira ati mibango eno tubangite ni turathi kumikinyaniria na agatuhinyiriria twitikire na ithu kwirutira nigetha tutuike agutungatira andu ala matuthurire. Good mutungatire andu aya mamuthurire na mumatungatire wega. Na tondu gikuyu gakakuganwo ni kurari ni twamugana mwena namba 2 mwena Nyandarua Nyeri ni namba 1 MCA mutigakiure murutire andu aya wira wega. Mamwe ma maundu maria makoragwo moko-ini manyu MCAs no akorwo wahuti uhoro wa urimi no ni turi coka thutha-ini hari undu ukoragwo ngoro-ini yakwa muno ugima wa mwiri no yandu mirino ni anyama na thakame ni rwaraga maundu maya muramarora atia kwanyu Murang'a? Ingiuga turamarora na maundu meri undu wa mbere ni getha tuhote gutungatira muingi witu na tutigirire mundu ajigire na thina wa mwiri ni aroro wega ni gukorwo ati ni turaka mathibitari ucio niguo undu wa mbere ni kuri na mathibitari thiini wa county yothe
marathondekwo taro ngithii Murang'a General iyo riu ni horo wa county ungithii hara Murang'a General ni gukorwo ni rathondekwo nigetha yongererwo arwaru itu mahoka kuu ukahota guthondekwo tena thina no uthii county yothe na ni ukuona kuria Kandara mathio ya kunduka thibitari irathondekwo thina wa Mbiri ni kuna thibitari ira na ithu turathondeka ni tuna thibitari turarikire kuhingura na governor witu hare handu etagwo Githuri ni ndatumo muno kuu ni mundu etagwo Githaiga ngugeithia ni turi thaici ni tuthiete gwa kathibitari handu hetagwo Kambirwa twambe tucokererie iria ciari hakuhi kuhingwo tondu twakorie kwina thibitari cirorete kuhingwo na tukiona na tugiakaga njeru tugwaka na ingi ni irahingo mathabu mau ni gwakemwe igikahingo ciengagwo niki rigi ni tondu na ku mbere ni ciatiganirio ni ciratuka imwe igitiganirio koguo tukiona ona tukiakaga njeru yothe gubatara guthondekwo twambe tumitigire ni twamigitira coke twambie gwaka njeru koguo thini wa ugima wa mwiri undu umwe ura tureka ni kwamba gwaka mathibitari nigetha murwaru wothe wi Murang'a hena thibitari imukuhiriirie angihota gukinyira undu wa keri na kindu kingi nacho gitumite ginya thini wa bururi wothe county itu heke gitio na tugacokeria governor witu ngatho ni gukorwo ni tuthondekete mubango wa Kang'ata Care na ni mubango uria turaheana kandi cia NHIF na nguthekie Kamau thini wa Murang'a county yothe wodi ya Mbiri niwe ratongoririe thini wa andu aria maraumirire kuoya kandi icio cia Kang'ata Care na kandi ino ni ithuĩ tungimenya hena mweke na rĩngĩ thirikari ya county tongoretio ni governor ni athondeka kaundu kangĩguna andu ithuĩ tucokaga Mbiri tukera andu itu ni hari no ndũ ngĩmũguna ukai nigetha tugunike na mubango uyu na tugacokeria andu itu ngatho ni gukorwo twameta ni mokaga na magetikira guteithika ati tugatongoria thini wa county yothe kandi ino ri ina maguni ina moguni mariko wa mbere wathie thini wa thibitari kandi yo ni gukurihira wathie hara Murang'a wathie thibitari ya gukuhiriirie irakurugamirira outpatient kana inpatient ono ngikoma ni guthondekwo ungithio thondeko na winuke ni guthondekwo ni gukuriha that is ni gukurihira then ungirwara rigi ufatare guthina nja wa bururi kandi yo utumenyithie na ithu tumenyithie ofisi ya NHIF ni iraguikiria ciringi 500 nigetha wathi na kunja wa bururi ukahota gukorwo ni guguteithiriria thina wa guthondekwo hau ni haga na gutikati kwenda mundu ndakoro mundu ti kwendaga ukiguthwa matano ni gwibanga nigetha ugithii na ku ugakoragwo na ithu twita county ni turakunyitirira tutarikitie Kamau kandi ino ya kawaida ya NHIF ugithii thibitari ndingikurugamira indo ta magego aya no ino ya kure Murang'a ya Kang'ata Care ni gutigirira ginya mayago wathie no igukurihira tondu Kang'ata Care ni aranyitanira na NHIF yes aranyitana na NHIF na turatigirira tondu twaheanite program ya mbere mwaka ucio ungi turacoka okuo na turongerera andu kuma hedira twari mwaka ucio ungi thaici twina andu hakuhe 40 aria maheto kandi ya Kang'ata Care ungitara micie 40 tondu menye agikorwo niwe Kamau twakuhengere kandi iyo ikurugamirira we irugamirire mutumia na irugamirire ciana koguo watara kandi imwe ti mundu umwe ina andu ta 4-5 aria ingihota kurugamirira koguo ngihurithania na maita na 40 uhurithania na maita ta 5 ni ngira kuhe 200 aria thini wa Murang'a county mararihirwo ni thirikari ya county ya governor Irungu wa Kang'ata maundu mao ma thibitari criteria ni iriko ya mundu kuhaya kandi ino thini wa kuheoka thini taru hindino ni turari na icio turoyanaga a month or so ago na nitugaga muno no twende tukehoya tondu thini wa county yothe ni andu ingi ni twi mangibatara kandi ino no ni kuri mundu wa itura hihi uhinyirirekeire na koguo ni tugaga mundu ura hihi uhinyirirekeire ringi nie kana mundu ucio ungi no wathi thibitari na ahote kuriha neguo tukehoya uria twina ma ndangihota kuriha rekei tumuteithie na kandi ino koguo ni tugaga ringi no turore uhoti wa mundu na nikio kandi wekiano ni tukoragwo na andu aitura riu aria moya andu gutigirira tuguteithia muno aria mahinyirirekeire ino ukore kwina mundu murwaru kwina mirimu ino itagwo terminal illnesses kwina mundu ringi wina cancer kwina mundu ringi wina sukari kwina mundu ringi wa ndigwa kwina mundu ringi wina mawathe indo ta icio nigetha hihi tugerie guteithiriria uria utari no hoti wa kuriha thibitari ona ngithie thibitari tondu ona uri no andu aitu na ni tumendete no tondu ona kumateithiriria haria Ngai angituteithia aya good riu ri thibitari ri maundu maingi Mheshimiwa wa Bernard Roiro kuma Mbiri ni ri mwako ni ri dawa ni ri indo cia wira na ni ri aruti a wira
etigo tondu thibitari to mwaka ucio tu structure kwe dawa kuri andu a wira kwe indo ici gitubatara cia thibitari andu ira ni marora wega ndagitari ni ararihwo wega maundu ta macio guo tondu ugima wa mwiri mukona guo kuria kwa county igiuga taru kiuria kiworio ni kiega muno na kiuria kimuhihi tukoretwo tukiurio ni uhoro wigie dawa Kenya begwete kia dawa muno thino wa ona ni njui ona ungicoka na hau thani tukoretwo na ringi tugakorwo ni turagura dawa no murwaru wa Murang'a thie thibitari ni arero gutire na dawa nigetha tuhote kuhurana na thina uyu gwiciria thino wa county government na twambiririe na thibitari wa Murang'a general ni turekirire computer na gitumi gia computer no ni riri Kamau ati dawa ria iharia duka-ini iria citu kana chemist iyo ya thibitari dawa ria turehete thibitari kuria ikiuma no nginya kuma haria tumenye Kamau ni okire ni athondekirwo ni ndagitari witagwo fulani na amwira kama uraturwo ni mutwe nigetha wauma hau amutuma chemist na maritwa mau na che chemist ri dawa iria twamurehire ringi Panadol wiki 5 thiru ri atwira ni ndaruta igiri ni tondu Kamau ni okire na athondekwo ni ndagitari fulani na dawa iyo niyo ainukire nayo na uma thibitari ni twendaga gukuria ni gutumirwo ka message ukurio kana dawa iria wandikirwo ri kana ni wona gitumi gia gwika uguo niki ni tondu hihi na hau mbere nitugikoretwo na ringi dawa cicu twatwara thibitari ni irauma tutoi koguo tugakorwo ithuĩ nitugurira dawa na tukainuka tuĩ dawa ciekuo no tugicoka kuthikiriria na kurora niturero dawa gutire no riu twina computer gutire dawa ingiuma thibitari iyo tutoi heirwo na heirwo niki na giki nikio kihonia kira turatanya kuhuthira gutigirira ati dawa citu ciothe thini wa Murang'a county ni ikugitirwo na ituike cia kuguna muikari nitwambitie na Murang'a general na riu mubango ucio turathi tutambitie thini wa county yothe nginya tutige ni yakinyirira dispensary na wakeri itanariki hau Kamau thaiciri ajikorwo thibitari wa Murang'a wina thibitari wina dawa cia Panadol no ringi thibitari uri rigaini haria ri wakambirwo ri ndori no gutari na computer ici ndagitari uri wikambirwo ndangimenya ati Murang'a ni kuri dawa icio koguo egukwira gutire no riu wina computer ararora agakwira dawa ici tutire no ciekwo Murang'a tuhengere thiku imwe twitie nigetha cioke rucugire dawa icio haya thibitari no igaire ringi yes regional registry toro nikuo dawa ri kigago na regions rigi dawa nyingi ni kuri kaigwa Murang'a igateithiriria taru gwitu biri yothe kuria Kiagoci kuria kungi mabatara maragi kugira dawa makagira hau koguo ri ndagitari ura we maragire riu ni ekuhota kumenya tondu cikuria Murang'a ri rekenjetie rucio goko cigire negwa good andu a wira indo iria ingi ciothe icio ciothe okay akiguthomera message yatumwo ni Macharia wa Nyambura na ngumithoma toria Macharia amituma na Macharia wa Nyambura ni atugeithia twageithika muno biri twe sawa na Ruiru na Kang'ata na Ruiru niwe mundu agaciara ni Ruiru Kiambu we ni wetagwo Ruiru nitagwo Ruiru no twina thina umwe na ni muwi mai ma irrigation ni turenda kurima na turime na mai tamurie uhoro wamo Macharia wa Nyambura na ni vota waku uyu niguo thengio muno Macharia kiurekia mai makurima kugicokia na icigo ngurani na ringi korwo Macharia ni atwira atugeithia aimite gicigo kiriku tokorwo ni ngiahota kumuhe anjeyo na njira ire mukuhiriirie wega no ni kuri na mibango ngurani ni kuri schemes ngurani taru ni kuri na scheme iria iguthi mwena wa Gikindu neo ni njui ona andu a region iyo yothe ni moe itigitio handu hanini muno tugakorwo Kamau ni hari na mai mabangitwo guka no mugunda wa mundu umwe maragera ri mundu ucio gakorwo ni aregete mai mahitukire gwake na koguo scheme teo itigitio o ati mundu ucio tu etikire tuhitukirie mai gwake na andu acio yothe matuike akuguna mai matithiana bara fara no me matirikegera fara ati fiyo gatagati ni mokaga harutere-ini rwa mugunda na koguo rimwe ni undu wa nginya gutigirira ati rucio na fara ngeramio ri mai mau matigathumbũka ri ni maigaingĩragio hanini nigetha mai mau makoma gutire mundu ungi mahutia na riu gugakorwo scheme teo hindi iria tu tugutuika akurikia na gutigirira mundu ucio ni atwitikiria tuhitukie mai andu acio othe ni megutuika akugia mai ni kuri na scheme ingi imwe na wa Githuri na ni kuri na scheme ingi imwe na ithiete kuma
kia wa mbeũ ithiĩte ũguo nginya Gaitega. Skimu ici rĩ kĩrĩa gĩtigarĩtie no the final bits. Tarĩu ya mwena wa Gĩthũri nĩ tũrarĩ na mũcemanio na andũ a itũra rĩu harĩa ha Mũthũngũ wa Mbakĩ, tondũ he andũ nao maheirwo maĩ no arĩa a rũgongo rĩ makĩgirĩrĩria maĩ maikũrũke mwena wa Kĩanda, na koguo nayo ĩra kĩrĩa ĩtigarĩtie nĩ tũtigĩrĩre atĩ nĩ twahe kamĩtĩ ĩyo ĩ hau hinya, tondũ nĩ tũraigire gũthurano nĩ kũrathuranirwo, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maĩ marĩa gũtirĩ mũndũ kũmahingĩrĩria maye gũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo ngugaga korwo mũrata ũcio wakwa nĩ atwĩra specific arĩa kwendaga ya skimu ĩrĩkũ nĩ tũngĩhota kũmũhe anja njega. Yes, barabara ya Mũcũngũca gũthiĩ Bombo ũhoro wayo atĩa? Thengio mũno. Ndĩmĩũĩ ĩyo nĩ ya gwitũ Kamau. Nĩ ndĩmĩũĩ na nĩ kĩũria kĩega mũno. Ta rĩu rĩ na nĩ wega njuge wega haha, bara ĩyo ĩna maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno kũrĩ our MP tũtigĩrĩre bara ĩyo nĩ atũteithĩrĩrie ĩgĩe rami, na tondũ nĩ mũndũ mwega nĩ njũĩ nĩ egũtũteithĩrĩria na tũtige bara ĩyo nĩ yagĩa rami. No ndĩna makĩũria kĩu kĩũrio rĩ aroria nĩ ũndũ wa bara ĩyo gũtigĩrĩra atĩ ona ĩkĩgĩaga rami rĩ nĩ yatuĩka ũndũ ĩngĩhĩtũkĩka, na nĩ tũrĩ na mũbango ũrĩa tũgũtigĩrĩra at least nĩ yathondekwo. Ta rĩu kĩrĩa gĩtũgirĩtie Kamau nĩ gũkorwo atĩ kahinda gaka nĩ tũrĩ na mbura ĩratũnyita. Nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ twarĩ mũno ta harĩa thĩinĩ wa Kĩangoci, hĩndĩ twahingũraga natharĩ ya Kĩangoci na tũkĩaria na ũhoro wa bara ĩyo, no matanya marĩa twarĩ namo thĩinĩ wa mũbango wa procurement na gũtigĩrĩra atĩ bara ĩyo nĩ yaheo contractor ũkĩgucia hanini. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrokire gũteithĩka tũratuĩka nayo mbura hĩhĩ tondũ nĩ ũĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũrathi gwaka bara nĩ tũbataraga hĩndĩ tũkorwo kawetha nĩ karatwĩtĩkĩria kidogo, koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũtigĩrĩra hihi nĩ tuona wiki ĩmwe kana igĩrĩ ĩkũhuhia na ĩtĩkĩria maragita gũka gũtũcerera, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tutige nĩ twamĩrora kamũira ĩkĩrĩtwo rami. Aya Timothy K Kuria kuma Kandara, gĩtheka mũno Timothy K Kuria kuma Kandara, kama ũgeithia MCA Rũirũ sana ndagĩtheka mũno na inspiration to youths. Yes. Kuma Korea Muranga ucio nĩ mwarimu Timothy K Kuria kuma Kandara. Yes. Wewe mũyuthi ndĩraigua atĩ nĩ atĩ ndĩraiguĩte na yuthi cia Muranga anga nĩ maroywo makaheo kĩbarũa akarĩhwo 300 ake igana rĩgatũmĩrwo mũciari wake. Yes. Agacoka mũyuthi ũyũ akerwo arĩkia athũkũma mĩeri 3 nĩ agatwarwo polytechnic arĩhĩrwo nĩ county. Yes. Nĩguo ĩni ũndũ ũcio mũrawoya atĩa na wendo ũkĩrĩ mũyuthi? Niĩ wa mbere njuge nĩ ngatho na gũkorwo gĩtungata ta MCA ndĩ mbeũ njĩthĩ ngacokeria Ngai ngatho mũno, na hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũrĩa bunge tũkona gavana witũ akĩrehe programs kana mĩtaratara ĩkũhutia mbeũ njĩthĩ nĩ tũiguaga tũkenete mũno. Na thaa ici ũguo wauga nĩ tũrĩ na program ĩretwo Murang'a Youth Service, nĩno nĩ yakwa ya mbeũ njĩthĩ. Ta rĩu ũngĩrora ũguo gũkwĩrĩte maũndũ ma Kang'ata kĩ rĩngĩ nĩ mahutagia andũ arĩa rĩngĩ akũrũ kidogo, na gavana akiona nĩ wega ningĩ twethe mũbango naguo ũkũhutia mbeũ njĩthĩ. Na ũrĩa tũreka rĩ tũrathiĩ wodi tukoya ayuthi 30 kahinda-inĩ gaka arĩa tũroire nĩ ayuthi 30. Ayuthi aya 30 rĩ tukamahe wĩra wa mĩeri 4. Thĩinĩ wa mĩeri 3 andũ arĩa megũkorwo makĩruta mawĩra kũu matũũra-inĩ, ta rĩu ũngĩthi Keno nĩ ũgũkora nĩ hatherete mũno, ũngĩthi Murang'a nĩ gũtherete mũno, ũngĩthi kũrĩa thoko ya Kambĩrwa nĩ tũrarĩ kuo na tũratwara gĩtangi kĩrĩa ya gũkua takataka. Andũ acio nĩo marahata kũu nĩgetha thoko ĩyo ikare ĩtheru. Mĩeri 3 mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio witũ nĩ tũrĩ mũrĩhaga ciringi 400, no thĩinĩ wa 400 300 marĩkagio thimũ-inĩ ya mũyuthi ũyũ na rĩigana rĩgaikio harĩ mũciari wake, tondũ na tũgĩtungatagĩra mbeũ ĩno njĩthĩ ona aciari ake no wega no tũmateithĩrĩrie nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Thutha wa mĩeri 3 rĩ arĩkia kũhata na kũruta wĩra ũyũ, mweri wa 4 rĩ tũkamwĩra acagũre kothi ĩrĩa kwenda, twĩta county ningĩ tũkamũrĩhĩra hatarĩ marĩhi. Aigua kwenda plumbing, aigua kwenda hair dressing, tũkamũtwara polytechnic citũ agathoma kothi ĩyo. Arĩkia tukacoka tũmũhũre njeki kidogo nĩgetha athiĩ ahote kũiga gacaruni kau, ahote athiĩ gakioski kau gake harĩa Mũcũngũca kana harĩa Gĩkandu harĩa Kamira, tũkamũhengere ciringi 15,000 athiĩ ahote kwambĩrĩria biacara.
na ngire kiau kamau please ni undu wa gukoro program yo ni njega makiria ona ni kuri na other organizations na ndijo governor ni akorwo twakiria ginya na banks and others ala merigite ni megunyitana na county government twamuhe ngiri 15 na makamuhengere kahe dryer kana makamugurira kamashini karia fengiwe kumuteithia akahuthire akahota kumarihoka aya ni hego gudenda twikirie no atiriri MC Roiro yes ni youth yothe amuranga moeto tiothe moeto kwa kahinda gaka ura tureka ni atiriri ithu tutiakuoya mieri ina ningi nigetha tuhengere ucio ungi mweke wa graduate na twakuhengere mbeca cia kwambia biashara tugateithĩrĩria ugathii ukahota kwiyambĩrĩria biashara ningi tugacoka okuo ringi ningi tukoya angi ningi mieri ina koguo tukiuga tutungatĩre andu miaka ino Ngai atuhete ri twina mwihoko na kiirigiriro ni tugukorwo tuhutitie ayuthi aingi muno thini wa Murang'a County ino ni roti ya mbere ni guguka ingi ni guguka roti ingi nigetha mundu ndagagicokie kiuge atiriri ni thino yo ndatinda mucie na Kamau ni aroirwo na kuoyana kwayo ni turaugire tutikwenda ati agakoyanira na guku rungu twarie na governor witu twaiguithania ni tugathita riu thini wa biri oko turoya andu 30 tukagayana locations local ni location ya Mucogo soko ni location ya Jekandu tugeta ayuthi othe tutikwenda ati uria mowaine na Ruiro ni muyuthi wothe uka tugathi hara tukagwa guku tukoya andu 5 tukera ayuthi acio othe atiriri andika ritwa riaku na namba yaku ya gibandi ukandika karatathi ugagakunja ugagaikia haria handu tuthondekete riu tukera ayuthi aya atiriri umwe wanyu ni oke oeritwa orire kuoya woya ria Njoroge ucio ni twamuhe wira twoya ria Wairimu ucio ni twamuhe wira nigetha gutikae na gukorwo ati Ruiro ekuhe aria mowaine kana aria aratake tutungatire andu itu othe ambiri tutungatire andu itu othe Murang'a tutari na guthitukania ithe nikio mugwitwika namba 2 thegio yes tukwamba gwikiria no twacokereria ndina ciuri 2 cioka haha niguo wicuranagia uhoro wacio yes uhoro wa mwarimu wa nathari nathari ni irakwo na ciana ni iraheo ucuru no mwarimu uri ni aretia mushara mwegega so ni namba kimwe namba 2 ni Nyamburu arenda kumenya uhoro wa maternity ya Kabirwa icio ciere ona twacokereria mwiroreri twena MCA Bernard Roiro wa guthurwo etiguthurwo Billy Ward kuria Murang'a na kiama kiriko UDA kiama kia UDA nego gwikarira hanini wana twacokereria ujire maisha mwatwirite ni mekutha gwathire atia na kaida riri reke twambe tuikerie ndikano kunywa kahwa kana chai ngunya tumai turaru asante ngereheru No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Umekata tamaa kwa kukosa kazi? Umekata tamaa kwa sababu ya magonjwa? Madeni yamekuzidi kiasi cha kupoteza uhuru wako wa kifedha? Usikate tamaa. Msaidizi wako yuko karibu nawe. Liite jina la Mwenyezi Mungu na kumpa mizigo yako yote, naye atakuitikia. Usikate tamaa. Suluhisho ni kumlilia Mungu. Dial *811 *890# to get Kabithi Mizigo. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa
100,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na View Sasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema Mungu, asante kwa Mungu. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Hau ni hega turekererie direct rocine ya okoria wa matora tuna Bernard Roiro MCA wa guthurwo kuria Breward na mweshi ni waigua ciuricio no raciririkana ndiraciririkana katuna kana raciririkana ndingiriganiro mundu wa biri aje nduma no nginya ngatheka na ciure kia mbere ndorio ni horo wa arimo nathari na ni auga wega ati thiini wa Murang'a County ni turanka nathari na tugacithondeka wega muno ona kuria biri no turakire haria Githuguya kuria Mucunguca na kuria kungi na wakeri auga ni tuna program ya kuheana ucuru iria nayo mwana wothe wa biri wa Murang'a County tuna ciana 44 ono o muthenya mwana ucio no nginya kanyoje kombe gya ucuru na koguo mwarimu aroria kiuria kia riri ithu na ithu tarimu na ithu tondu ni mwahangira na mwatuthondekera ICD njega na mwatuthondekera na ciana citu cianyu ucuru wega ithu na ithu ta mwarimu mubango witu uhana atia nyambe wa mbere joe mwikio gucokeria rimo nathari ngatho tondu andu acio maruta wira wega muno na wira wa goro kama ungeririkana ni nathari yaku uria wathondekiro niwe guteithitie nginya ugakinya hau koguo nani ri arimu nathari ndi marutagira ngobia na ngamacokeria ngatho na tondu ni ndi member wa kamiti ya mathomo ni tukoretwo tukiaria na thirikari ya county government na governor witu muno na njira ya kinyi muno nigetha tutigirire ati mwarimu witu nake ni twamurora wega ni njui ni makoretwo makiuga scheme of work na gutigirira mwarimu ucio ni aguteithika koguo ni tukoretwo tukiaraniria muno na thirikari na governor agatwashua ati ni aguthia kinyukitie makinya maria megutigirira ati tugithi na mbere mwarimu witu ni arahuthira scheme of work ni ari na gutigirira mawira mau mothe ni mahiga good mwarimu uyu watumai danake arari horo wa mishara no ndarauga ari hagwa bia cigana na hii angienda kuriho mbeca cigana kana ni cigana ifatie kuriho mwarimu wa nathari hangigio mwe atwire ri no nyende muno nigetha amenye mwarimu wa nathari ari hagwa atia na ni mbeca cigana hihi afatie gukorwo akirihwo tondu ni mwarimu urutaga wira mwega muno mwarimu wa nathari afatie kurihwo mushara ta wa mbeca cigana nijwe mwiroreri na kenego cangira na njira ya SMS 2248 Nyambura no aririkana kiuria giake Nyambura ndakura cia ndingiriganyo ni ciuria cia mbiri Nyambura ni uri kiuria gia thibitari wa Kambero no uri horo wa maternity gukorwo tugika ino ni thibitari o uguo ngwirire tuigire twambiririe kamira tukite gwa ka thibitari hinde twikire baratha ni twetirio mathibitari kuria Mucunguca Gikandu kuria kundu gwitoga Itega na kuria kungi na kia Wambeu yao ni njui tigaritio hanini irikie na Ngai ni gututeithia ni gatuhote kukimirikia ino ni thibitari iria kama ugwirire twakorire cia hingirwo na tukiuga na tugithia na mbere na gwaka ici njeru cia kia Wambeu na kuria kungiri tutigirire at least ino irahingo twambe tumigitire ndikahingo tutikaye gukinyukia ikinya rimwe mbere tugakinyukia mere na thutha thibitari uyu ri ni thibitari umwe munene muno na wina maternity na gwika gwitu tugika renovations ni mubango witu ni gucokeria andu acio maternity na ni njui ni twaritie na governor no ndu ucio ni gutuika wa kuhinga tutathiete muno ni tugukorwo twi nao ni atumacokeria maternity na tugithii uguo tondu tukumiaka na faces tugithii makinya kwa makinya ni njui na ruthingo rwi hau rutari rwega ni turari hau nao muthenya ungi nigetha tutigirire thibitari yo ni twamithondeka wega na tukiuga ni kurikia thiku cigano na kana kahinda gaka Ngai atuhete tukanakorwo tucokeria andu acio thibitari maternity na mundu wothe wa region iyo yothe ni akota guka na agathondekera hau atena thina tukima ndeto cia thibitari ke njuke thibitari haha nigetha mwe hatua muri atongoria Murang'a tondu ndina mwiroreri mwega muno wako haha uranjira nilikuwa kirwara level 4 hospital recently yes niliandikiwa dawa za BP na daktari nikaambiwa nikanunue oya atagwa Mugai kuma Gatanga unatuka ukotigwa uko na Gatanga no nduthuretwo bili
ukorwo obiritu we wa county uhathurwo biri wa thiri assembly ya Murang'a koguo na kiuria gya kungi no tukuri ithio tukweta mujumbe wa county koguo no waigwa kirwara uria mungai erirwo andikirwo dawa cia BP akirwo akagure okay na ndari na mbia koguo thibitari onayo igikio ritho nitukurora teneri Murang'a nui Irungu Kang'ata niwe governor wa keri wa county ya Murang'a tene governor wa mbere ni Mheshimiwa Mwangi wa Iria Irungu Kang'ata aroka ngeigua ri na ni ndigicikoraga magatheti-ini ri na tugacimura hana Njoroge wa Githinji turaigua ati Murang'a ni yongereire revenue riu ni muraya mbeca nyingi gukira uria cioyagwo tene tondu Kang'ata ni atiakite hau kana niki gicenjetie Murang'a kuratonga rimwe mbeca ironeka rimwe ijuga na njira nene maundu maya mothe kama ngwire maumanaga na kana we uthuritwo ri ni wirutire gutongoria ni wirutire gutungata kana ndutwite tondu hara hena wendi ni hari njira angikorwo ni hari na wendi wa gutungatira andu itu Ngai ni aguguteithia na wone njira na koguo nyijuga kira kimwe gicenjetie ni ati hihi Ngai ni atuteithĩtie twita Murang'a tukagia governor na tukagia na ithuĩ ma MCA na aria mari na wendi wa kurutira andu itu no ngigeria gugutarĩria na njira nguhĩ kira twekire thĩinĩ wa Murang'a county ni tugerete ku digitize njira citu cia ungania wa mbeca mbeca tariu ni tugatiga kuoyaga ati nie Ruiru ni njoyaga mbeca haria thoko ya Mukuyu tondu nie ndoya hena cio gwikia mondo no tugatigirira ati riu turateithiriria ati mundu ucio akariha na thimu nigetha hatari nganja mbeca icio iguthie direct account-ini cia Murang'a county na koguo wathi kure Murang'a town ugakora ginya parking tha icitie ati ni uhe mundu mbeca no ni thimu ekuriha nayo mbeca icio ni guthie thini wa account na koguo tugika monitoring iyo tugatigirira ati king'uri giothe ciringi yothe tondu menye mundu waruta igotiri mundu ucio ni kwirutira erutira na ni mundu uma kwendia marigo haria Mukuyu nie teretwo tukiendetwo marigo haria Mukuyu aruta 10 riu ni wega turicunge tondu ariruta aga kugura kanyamu magure kamutu na ni wega tutigire 10 riu ritikorire rekerethire muthondekere bara iria we arabatara na koguo kiria gituteithĩtie muno wa mbere ni utongoria mwega na wa keri ni gukorwo ni tuhuthirite system icio cia kuriha na thimu nigetha mbeca icio itikae guthie muhuko wa mundu kiumbe tutigirire ciathie muhuko wa thirikari nigetha mbeca icio tugacokia kuri andu aitu tukamakira mathibitari tukamakira mabara na tukamakira nathari citu muri MCAs ri riu gori handu ni haya ha bururi wothe ri niki muroraga nigetha mukauga kiu nikio priority ya ijuga thini wa priority tondu haha tuthuritwo ni andu tumatungatire priority ya mbere ni guthikiriria mundu ria wa guthurire tondu angikorwo andu agwitumetie kindu fulani angikorwo andu amaragi hena kindu metia priority ya mbere ni guthikiriria mundu ucio nigetha tuhingie kiria o matwite so in terms of priority ya mbere ni guthikiriria mundu ria wa guthurire oguo undu uria muingi urenda undu uria urendwo ni andu aingi ithe nikio mwarimu wa nathari atura akayaga tondu mwarimu wa nathari ti aingi Kenya ngima arimu wa nathari marihagwo uru muno koguo tondu ti aingi ri rimwe maoni mao magakorwo matire na uritu makaga priority uingi wa mundu ri nduramata nduka uingi wa mundu kama ndukanjikire cigo uingi wa mundu ri ndukahotari ati na umundu ati gutara uyu ni umwe uyu ni eri mwarimu wa nathari nyingi matara me a very significant part ya society na nundu woguo ingi matara mari andu aingi muno ingenda gukuria atiriri tungitara arimu wa university ri no gukorwo aruto thini wa bururi uyu ti andu aingi magerete moko-ini ma mwarimu wa university lecturer thini wa arimu wa nathari ri ni andu igana thini wa bururi uyu matagerete moko-ini ma mwarimu wa nathari no ukore othe ni magerete moko-ini ma mwarimu wa nathari na koguo ngauga thini wa uingi mwarimu wa nathari no tumutarire umwe wa aria